Mwiroreri wa television ya Kameme TV ndakugeithia ringi ndakunyita ugeni tukwiranite mathaa emwe tugucemania thaa ici thaa ithatu nigetha tukorwo tugikurehera mutamburuko wa mohoro ni muthenya wa Jumamothi tariki 14 mweri wa kanana mwaka wa 2021 ngehoka ni watinda thayo hagikorwo tutiuma nawe thaa emwe ndakunyita ugeni thiini wa ikereka ria mutamburuko wa mohoro no mbere ya twambiriirie ketombe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Ruhonge rwa NMS kuruguria uheani wa njanjo ya kuhurana na COVID-19 mwena wa mihango guku Nairobi. Aciari a thukuru wa muthingi wa ciiko mwena wa Kasarani kururungana makiuga thukuru ucio ndwandikithitio na ministry ya githomo o undu mwena wagi wa cioro thukuru-ini uyu. Kama ni wale ambao tumeona wanaleta furugu wawe ni wale ambao wataambiwa kwamba hamwezi kuwa cleared. Kamite ya guthingatithia urumwe na wiguano kwendekithia mogaruruku ma watho na niguo heo mahinya ma guthingata ateti aria maracugira ngui igweno bururi urehariria ni undu wa ithurano. Na umuthi thiini wa maria maturigiceirie turaraniria na mwanake amwe kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu uria thundurite njira njeru ya urimi kuri aria mari na ukunderu wa migunda. Facebook ito ni ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni ya Gishimo Joseph no ukorwo giturumirira utwire uria muthenya waku watinda na weekend yaku umibangire atia no angikorwo ni ukwenda kwandika twandikire kuhitukira namba ito ya themethi ya 21182 mwathiri na njira ya ciiko hetagwo Nyambura mwari wa Musha no etugukorwo tugiteithania nake thiini wa mutaratara uyu nitekeria tukorwo hamwe nawe. Tukĩambĩrĩria na mohoro maitũ nĩ atĩ atongoria a ciama 12 cia kĩũteti nĩ matanyĩtwo gũcemania kiumia twerekeire na gũthugunda ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ gĩkũnyitana na kwaria na mũgambo ũmwe. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũri na no ohithũrĩtie ndeto ĩno augĩte atĩ matigwĩtĩkĩra kũnina ciama na kũnyitana na kĩama kĩngĩ oro gĩothe thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2022. Kĩũnjũri hamwe na Martha Karũa oro ũndũ ũmwe na Moses Kuria nĩ mararĩ na gĩikaro na kũrĩa maraugire atĩ nĩ megũkorwo magĩetha njĩra cia kũnyitithania gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Tunasema tunaendelea kuungana kama watu ya Mlima Kenya. Na tayari vyama vimetuita na tumewaita. Wiki ijayo tutakuwa karibu vyama 11 ambaye tumeamua maneno ya Mount Kenya region lazima tuyazungumuze. Kabla ya kuzungumza maneno ya huko mbele nje ya Kenya, maneno ya national issues lazima tuzungumuze yetu ya nyumbani. Na tumeamua kwamba hakuna chama chochote ambaye kitafunjwa. Watu wakae kwa vyama vyao na tuheshimiane. Huko Western Kenya wako na vyama vyao. Wako na Ford Kenya, wako na ANC wanaheshimika. Ukambani wako na Wiper Party, wako na NAK na wako na chama cha Chap Maendeleo Chap. Na bado wanasikizwa na ni viongozi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sisi watu wa Mlima Kenya tumejifunga kibwebwe na tumesema liwalo la niwe ni mpaka tuungane ndio tuweze kuendelea mbele, kwa sababu bila muungano wetu tutakuwa kitu bure kabisa. Kwa hivyo mimi nataka kuunga mkono vile viongozi walivyokutana wa Mlima Kenya wakasema ni mpaka twende tukiwa kitu kimoja. Ile plani uko nayo ya kulete Mount Kenya pamoja, sisi hatuna shida na hiyo. As a matter of fact, sisi kama watu ya Mount Kenya lazima tupigane ndio Mount Kenya iwe pamoja, kura zetu ziwe pamoja. Haya, tongoria makijifunga kibwebwe niguo ndaigua. Haya, tuthie na mbere na ripoti citũ
Ministry ya ugima wa mwiri unyitaniri na ruhonge rwa NMS nao ni mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũheana njanjo ya kwĩgita kumana na mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa ikaria matũra ma mĩhang'o na matũra marĩa marigicĩirie ma kaunti ya Nairobi. Akĩrugũria mĩhang'o ĩno mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rwa NMS Major General Mohamed Badi ningĩ nĩoire mweke ũyũ kũria mũingĩ wĩyumĩrie na wĩingĩ nĩgetha kwamũkĩra njanjo ĩno kuona namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga ta ũrĩa mwandĩki witũ Gathoni wa Ng'ang'a aratũtarĩria. Kĩng'ũki gĩa COVID-19 no gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri gũkũ namba nene ya arwaru hamwe na arĩa matoretio nĩ mũrimũ ũyũ ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene oro mũthenya. Kumana na wongerereku ũyũ mũingĩ wa bũrũri nĩ ũrĩtio wĩyumĩrie kwa wĩingĩ nĩguo kwamũkĩra njanjo ya kwĩgita kumana na mũrimũ ũyũ. Ministry ya ugima wa mwĩrĩ ĩgĩthing'ĩrĩria njanjo ĩno ndĩrĩ na marĩhi o mothe. Nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo ĩno nĩ yakinyanĩra ũmũthĩ, Ministry ya ugima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kũheana motungata ma Nairobi NMS nĩ matwarire mĩhang'o ĩno hakuhĩ na mũingĩ nĩguo wamũkĩre njanjo ĩno hatarĩ marĩhi mwena wa mĩhang'o na matũra marĩa marigicĩirie gũkũ Nairobi. We have 19 other stations that are offering the same service, and we hope that the local population here will turn up for the vaccination since it is free and we are available for them for the next 3 days. Matongoretio ni Major General Mohamed Badi hamwe na MCA wa wadi ĩno James Kimathi ni maugĩte mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo ĩno ũkuoya ihinda rĩa thikũ 3 kũrĩa megũthiũrũrũka matũra matiganĩte gũtigĩrĩra ũrĩa wothe ũreendera gũthecwo njanjo ĩno nĩ amũkĩra ũtungata ũyũ, gũkũ makĩũria Ministry ya ugima wa mwĩrĩ kwambĩka mĩhang'o ta ĩno makanitha-inĩ ũndũ ũmwe na makambuni-inĩ nĩguo gũkinyanĩria namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũrenda gũthecwo njanjo ĩno. No, ile kitu ningetaka ni kuomba watu wote tutakuwa hapa kuanzia leo mpaka Sunday evening. Kwa hivyo my plea to the people ni wajitokeze, wakuje, kwa sababu ukidungwa hii kitu you are assured of maybe 75% safe. Wadine ya Clay City mwena wa Kasarani County ya Nairobi, kĩmumu kĩa andũ nĩ kĩreyumĩrĩtie kwa wĩingĩ kĩharo-inĩ kĩa garage nĩguo kwamũkĩra njanjo ĩno ĩrĩa ĩkinyanĩirio kwa ikereka rĩa gatatũ hatarĩ marĩhi rungu rwa rũhonge rwa NMS. Makĩonania gĩkeno kĩao kũrĩ thirikari thutha wa kũmatwarĩra njanjo ĩno hakuhĩ nao, ni maratarĩria bata wayo gũkũ makĩũria arĩa marĩ na guoya wa kũmĩamũkĩra magarũrĩre meciria kuona ndĩrĩ na ũgwati o wothe ũgima-inĩ wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Nĩ ndathecwo yakwa ĩ mwĩrĩ, ndirĩ ũndũ ndaigua, ndĩ mwega biũ, na no nyende andũ arĩa othe marĩ mĩciĩ moke onao mathecwo nĩgetha twĩgitĩre mũrimũ ũyũ wa COVID. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Clay City Mwaura Samora hamwe na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũkinyanĩria wa njanjo ĩno gĩcigo-inĩ kĩa garage nĩ maugĩte mũingĩ wa Kenya ũngĩnyitanĩra nĩ ũkũhota gũtoria mũrimũ ũyũ, gũkũ makĩũria ũthingate mawatho mothe na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ. Na turnout mũthĩ nĩ njega, already nĩ gũkĩtie andũ more than 300. Na tũrari ũguo thaa ici nĩ thaa 5:30 na nĩ gũthecetwo andũ makĩria 200. Maya mokĩte ũrĩrĩ namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 ĩkinyĩirie andũ 1,225 na gũkinyĩria ithabu rĩa rĩothe marwarĩte 209,938. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ andũ 17 nĩ makuĩte rungu rwa mathaa 24 gũkũ namba ya arĩa othe makuĩte nĩ 4,319. Arwaru 1,933 nĩo mararigitĩrwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na andũ 131 arĩa matoretio nĩ mũrimũ ũyũ mararigitĩrwo wadi-inĩ cia ICU. Gũkinyanĩria na rĩu andũ milioni 2,848 nĩ marĩkĩtie gũthecwo njanjo ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni. Tuthiĩ na mbere na kwĩmenyerera kĩng'ũki gĩkĩ gĩkuo na njĩra nene. Mũthĩ nĩ mũthenya wa Saturday, na Saturday kaingĩ nĩ gũkoragwo na mohiki. Thikĩrĩria gwatinda gĩkeno mwena wa Kikuyu kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu,
Na thutha wa endwa erĩ na nĩo Dennis Basiru na Zipora Basiru na arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua na kwaria kuohithanio hamwe ũhiki-inĩ mũtheru kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel mwena ũyũ wa Kiambu. Kũringana na endwa aya erĩ, kĩroto kĩao nĩ gũkorwo magĩikarania kwa ihinda iraya, na rĩu nĩ gĩkĩrĩkĩtie kũhinga na makĩanĩrĩra atĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra wendo na kũiguana na kũrũmia kĩhiko kĩao. Mwena-inĩ wake mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Nelson Muchai ũrĩa wohithanirie aya erĩ nĩ orĩtie andũ othe kũhĩmbĩria arĩa marĩ na mawathe, kuona andũ aya no tarĩ angĩ. To love and to cherish and my husband, to have and to hold from this day forward, for better, for poor, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish. Mtu mwenye ni mlemavu sio kusema hajiwezi. Kuna lile jambo anaweza kufanya. Kama huyu wamefanya harusi leo, he's a very good electrician. Zipi she's the best cook I have ever seen. Ni msichana haongei, lakini kupika kwake keki na vitu chakula lojo tamu anapika vizuri sana. I feel so much relieved because I love her so much. And I've loved her for a very long time. We can do anything, just like other people. The deaf and the hearing are equal, except that we can't hear. So most people will be worried that the deaf will suffer their marriage. No. We are equal with the hearing people. And I will work hard to ensure that my marriage becomes successful. May God bless all of you. And I'm very happy that God came with us and guided our parents. Ndeto njega mũno makĩria mwena ũcio wa Kiambu. Njĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩikĩria na riboti ĩyo, no ndũkariganĩrwo kũnyandĩkĩra Facebook Kameme TV Kenya, yakwa mũndũ kĩũmbe Gĩchimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya, @Gĩchimo Joseph 1 na gwa 21182. Twambe tũikĩrie tũthũkũme, ndacoka ihinda rĩtarĩ kũnene. So, just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, Maji. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Jinland Housing Development Company Limited nĩ makuharĩrĩirie kĩrũrio kĩnene gĩa Summer Green Estate nĩ mwena wa Juja Farm harĩa Juja House mweri 21. Ici nĩ mburoti iria andũ a mbere kũgũra maraheana 600,000 cash kana 650 warĩha na installments. Deposit nĩ 880. Icio ingĩ ũrĩhage o mweri 14,000. Na rĩu ndeto njega ĩ haha. Equity Bank nĩ magakorwo ground nĩguo makuonie ũrĩa we ũngĩgĩra plot yaku ũrĩhage o kahora. Kũbook plot yaku hũra thimũ. Ningĩ no ũcere wabici citũ Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza ghorofa ya kana room 408. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's been beaten.
cia mwiroreri njitagwo wa Kabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nema ni nguraro-ini cia Jesu ciatunyitithanirie na Ngai twari andu a guthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no nguhewe na gitio unyite thimu yaku uhihinye *811 *229# o ringi oya thimu yaku uhihinye *811 *229# ni ukigwatira rwimbo ruu na Ngai witu akurathime. Thengio muno ni ngwende Sodna Mia, cheza tatua tatu na shilingi 100 peke yake. Ujishindie hadi shilingi 1500. Piki piki, incubator, brick machine, car wash machine na bidhaa zinginezo. Ndani ya Tatua Bonanza Show. Nafasi ni 3 za kujishindia. Match namba zako 3 za bahati. Ujishindie dakika 30 zijazo. Pia kuna daily bonus na nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show. Cheza sasa. Tatua na Mia. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ukoragwo uri uhoro murito riria mutumia heo mwana na agatigwo na thina wa gutatia mathugumo ona kana kaga hinya wa kuhingiriria kioro kinene. Ni ndacokire kugia na thina wa kwaga kuhinga mathugumo wega ngakoragwo ndina thina mbere ya atumia no ndingimera na gutiri mundu ngiamenyire. No thibitari umwe kaunti-ini ya Nairobi niwe hotorete gucokeria andu tayariri na thayo wa ngoro kuria marahuthira gite kia mwanya kiria andu maraikarira na kurigita mathina ta maya. Na gutiri indo twikagia na kuu guthini tondu tene he indo andu maikagio na kuu guthini gwika kiria mundu aguka aikarire haha tumetaga it is non invasive. Non invasive ni kuga gutiri kanyamu turaigiria na kuu thini and it is non surgical. Do not be ashamed of your body. Do not be ashamed because you can't hold urine. Nyitanira na nieno ngari wa Kamau muthe wa kiumia gikurehera riboti ino ya mwanya egie ruo rwa ciari. Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũratwandĩkĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Super Saturday. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo yũĩkaine ta NCIC nĩ thingatĩte mbunge gũkorwo ĩkĩgarũra watho na kũmahe mahinya ma kũng'ethanagĩra oro ũndũ ũmwe na gũthingata arĩa othe marĩhunjagia mĩario ya rũmena na mĩario ĩngĩtuthũra ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gũthingatithia ũiguano na ũiganania, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya NCIC Reverend Samuel Kobia augĩte atĩ nĩguo kũmahotithia kũng'ethanĩra na arĩa othe marĩcũngagĩrĩria ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ, watho mwerũ no nginyanagia ũhĩtũkio na nĩgetha makorwo makĩmongerera hinya na ningĩ makorwo makĩongererwo kĩgĩna. Gũkũ rugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwambatĩra ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩrathiĩ na mbere gũkuhĩrĩria. Ateti na atongoria othe nĩ marutĩirwo mũkana wa gũikara mehũgĩte na makĩria kunĩra tũnua twa ũithĩ kuona kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ NCIC rĩcemba kũng'ethanĩra nao. Ũndũ ũyũ waya kwĩhĩrĩrio na makĩria wona akorwo ihoya rĩa NCIC kũheo hinya makĩria nĩ rĩgũkinyanĩra. Kuona marenda maheo hinya wa kũhingĩrĩria arĩa othe marĩnyitĩkaga makĩhunjia mĩario ĩngĩrehe ngũĩ na rũmena bũrũri-inĩ kumana na kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria. Act ile inatuongoza ni act iliwekwa na bunge mwaka wa 2008. That was before the constitution, kabla ya katiba. Na kwa hivyo ilitakuwa ni vizuri tukiwa na act ile ambao ina align na katiba. Thayũ wa bũrũri nĩguo ũkoragwo wĩ number 1
tũbũrũri ũtarĩ na thayũ ona ũngĩenda atĩa macio mangĩ mothe tũtingĩona ha gũikara koguo tũkwenda ona tũgĩkaga siasa no wa mbere ũndũ ũrĩa mũnene nĩ bũrũri witũ gũkorwo na thayũ. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gũthingatithia ũrũmwe na maiganani mwena wa Mombatha yugĩte nĩguo kũhukia ciĩko cia ũcogeri ngũĩ bũrũri-inĩ nĩ mabatiĩ kũheo hinya wa kũhingĩrĩria arĩa marĩnyitĩkaga magĩcogera ngũĩ kumana na kũingĩra wabici o yothe ya mũingĩ. Macira mothe ma ũcogeri ngũĩ matabanagio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 na mũno makenda kuongererwo kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo kuma thirikari nene nĩguo kũhota gũtabania wĩra wao. Ikisaidia mambo ya clearance ya wale ambao watakuwa wanaombea viti katika levels zote kutoka MCA, MP na kuendelea. Kwa hivyo kama ni wale ambao tumeona wanaleta furugu, wawe ni wale ambao wataambiwa kwamba na NCIC, ninyi kwa sababu ya vile mmefanya hapo mbeleni hamwezi kuwa cleared. Na nĩ matwĩra mathĩna mao na ithuĩ twamera mathĩna marĩa tũngĩhota okorwo nĩ kũrombe gwĩ thirikari budget yao still nĩ nini nĩ mekwenda mawatho mamwe mathondekwo nĩgetha meragwo matirĩ na magego ma kũrũma nĩgetha mahote kũrũma hanini. Biru ĩyo menayo na nĩ twamĩthiĩ through nĩ tũkũmĩthiĩ through maita mangĩ merĩ nĩ twamera ũrĩa tũkwenda ĩkwo nĩgetha ĩgĩũka ĩrĩa twĩna fine tuned document rĩu nĩ tũkamũhe copy nigetha mumenye kile turenda guteithiriria andu aya. Tungependa kuwe na timeline ile inasema kesi ya hate speech for example ikiletwa lazima itatuliwe within 6 months. Kwa ihinda iraya kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra ta gũkorwo kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na mũno kũgwetwo ta gũkorwo ĩtarĩ magego. Rĩu ikinya rĩrĩ magĩtanya nĩ rĩkũgarũra ũndũ ũyũ na kũmahotithia kũng'ethanĩra na arĩa marĩigaga ũgwati-inĩ thayũ wa bũrũri. Handũ-inĩ hayo kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩranĩire kũhĩtũkĩra rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho rĩa NCIC na kũrĩgacĩrithio na makĩria nĩguo rĩgĩkinye gũtemanio mbunge-inĩ rĩgakorwo na mweke mwega kũhĩtũka na ũguo kũhe kamĩtĩ ĩno hinya ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Athani a matũra na arĩa magondereire wĩra-inĩ wao na gũcũngagĩrĩria ikuũ cia andũ 10 na mũno makĩria ikuũ cia andũ arĩa marakuire kumana na ũnyui wa njohi thumu mwena wa Kabatini kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩmekuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico akiuga gũtirĩ mũndũ wagondereire wĩra-inĩ wake ũtegũcemania na watho. Cia andũ 10 kumana na ũnyui wa njohi thumu mwena wa Kabatini kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩrutĩte mendekithia ma kuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho harĩ macibũ na arũgamĩrĩria wathani wa matũra arĩa magire kũnyita itemi rĩao harĩ kũgirĩrĩria ikuũ ici. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Karanja Kĩbico, ministry yake nĩ yambĩkĩte ũthuthuria ũrĩa rĩgũkirie gũkinyanĩra na hatirĩ ũndũ ta nganja ũrĩa wagondereire wĩra-inĩ wake no agũtũngana na marũrũ ma watho. Nĩ mũĩ wega twanaruta macibũ, mũĩ wega aingĩ manatwarwo nginya njera nĩ maũndũ maya. Rĩu tũramwĩhoya mũtũhe kamweke nĩguo administrative action twamba twamenya no araregeririe mwena wake mũtũhe kamweke no tũtingĩtĩkĩria ikuũ cia andũ 10 na kĩndũ ikorwo nĩ ikuũ cigũthiĩ ũguo gũtarĩ ũndũ twĩkĩte. Nĩ tũĩ harĩ andũ magĩrĩirwo makorwo makĩ-enforce he mũndũ wakomire wĩra-inĩ na no nginya tũmũdiscipline. Ningĩ Kĩbico nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha a borithi arĩa magwetetwo o kũhũra mũriũngo makĩamũkĩra mahaki handũ ha gũkinyanĩria watho akiuga matikũhe mweke mũtugo mũhetũke nĩ mahinda wa ikuũ iria ciumanĩte na njohi thumu gũcokereria. Nĩ twambĩtie disciplinary process. Mwe disciplinary process ndĩgĩkoragwo kĩndũ kĩa o mũthenya ũmwe, especially case ta ĩyo ya work related tondũ tĩo makĩendagia njohi ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magirĩtie arĩa mendagia njohi makorwo makĩendia, na nĩ tũratuĩria kũmenya nĩkĩ gĩatũmĩte makorwo makĩmĩendia ihinda iraya na matiarĩ manyitĩtwo nĩ watho. Akiaria mũthenya wa ira gavana wa kaunti ya Naikuru Nyanjui nĩ arorotire ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ akiuga ĩkoretwo ĩkĩhithĩrĩra macibũ ona thengia wao kwaga kũruta wĩra wao ta ũrĩa kwagĩrĩire. They need to get to 20 so that they can see the seriousness. If this disaster had happened in an upmarket pub in Westlands or in Muthaiga, they would be busy there trying to solve that problem.
But because this problem is only in the slum areas and in the poor areas of our people, they have no interest. Ningĩ Kinyanjui nĩ amenereirie ũgũri wa indo cia ũthondeki wa njohi kuma nja ya bũrũri, akiuga thirikari nene koretwo ĩkiunĩra ũndũ ũyũ ritho, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria ũgwati. There is no way methanol can come into the country, itengenezwe mpaka iletewe watu without government knowing. We have a whole intelligence system in Kenya that is very effective. If we wanted to bring down the sale of illicit alcohol, it can happen. Ono maabitha borithi kuma mwena ũyũ nĩ makoretwo makĩrotwo na njĩra nene, makĩrĩkana gũkorwo makĩnyitanĩra na arugi na endia njohi ici, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria ikuũ makĩria. Where the deaths occurred is exactly 200 meters from Kiugoine police station. That same Kiugoine police station, instead of coming to help us prevent that, they collect money from the brewers every day. Handũ nĩ Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Riboti ĩyo ya Bataru wa Mwangi njĩtĩkĩria ĩkorwo ĩgĩtũcokia kahinda-inĩ gangĩ ga kũguthũka kũrĩa thoko-inĩ, no nĩ ndĩracokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndũgathiĩ kũraya. Maretwa maku na kũrĩa umĩte? Rĩtwa rĩakwa nĩ James Kamo, nyumĩte Ruiru. Nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ thoko ya Haulu ũmũthĩ? Ũguo kwa ũro njũkĩte kũgĩra ngari yakwa ndĩragũrire na bei ya thĩ na bei ya mwanya ya ciringi 2,859. Ngari ĩno ya Haulu nĩ bangĩte kũruta wĩra wayo nayo wa kwendia tũthũkũma na gũkua indo cia gatuka ndĩnako. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha? Bid now. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulu rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu. Ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model. Jumamothi ĩno ũgacĩrithia biacara yaku. Nĩ ũhũthũ. Tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892. Account name wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku, irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno. Arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩiniĩ, ciana ciaku ituĩke ta nguna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 393 hash. Harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya, ona haha ithuĩ tũrĩ nĩo mahoya, ona harĩa tũrathiĩ no mahoya, tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya. Yes, nĩma kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ nĩ mahoya. Na nĩkĩo Jumamothi ĩno tũkarũrũngana gũkũ tũrĩ Top Care Paradise Matu, kũrĩa tũrendia buroti na thogora very special wa 120,000 only. Na kuo kũbuku rĩ nĩ 20,000 peke yake, ũgetĩkĩrio gwaka hau. Na nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya arĩa magoka Jumamothi, twĩna mũgendi Martin wa Jane. Ugoka na 20,000 na ukena twaraba. Ni undu muthenya ucio ni ningatongoria kigoco. Nitucemanie Jumamothi ĩno Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana tuhurire thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Ririkana gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcihũthĩra. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. The question is, what would you do with 100 million? Hey! Ningejaribu sana kusaidia jamii katika mambo ya elimu na mambo ya yale ambayo yamewakwaza sana kiafya. Maanake kuna baadhi ya watu wetu hapa wana challenges za kiafya, matibabu yamekuwa yako ghali, sasa wanaumia na hawana mtu wa kuwasaidia. Na elimu ningependa pia kusaidia kwa njia fulani, maanake elimu ndio msingi wa maendeleo. Wale vijana ambao pengine wamemaliza form 4 hawakupata nafasi ya kwenda university, tukiwa sponsor tukawapeleka college wafanye trade fulani ili waweze kujikimu kimaisha.
Kameme TV muthegi wa ruriri tukunengagiriria mwago tondu uyu niguo mucii wa ikeno aragaithania maciarerirwo maya matatu thaya thuri aragaithania wega muno aracoka thuri agwa thaa ithatu aracoka mera kiroro maguku nyitanira na Kiengei Live igiterefo ni Muthee Kiengei na Muthee Kihoto aya matumaga wigue wi sete ni muthenya wa Jumamothi thaa 2 cia utuku karora maundu maria maturigiceirie maundu maria maratugia ona haria tunginyitanirira naguo muthenya wa kiumia cihanda thaa 1:30 ni Kiengei Live mikwekwe haria ugumuragwo ugacemania na aini ona agenia mwanya ni Kiengei Live thĩinĩ wa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ mwago mama. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Twacokereria na no tuthiite na mbere wega ni ngatho ni undu wa guikarania hamwe nani utuko wa umuthi. Tugithii na mbere aciari ciana cia thukuru wa Cieko mwena wa Santon Kasarani riu ni matafanĩtie mũrũrũngano wa thayo nginyagia wabici-inĩ cia mũnyinyi wa County Commissioner wa gĩcigo gĩkĩ na mũno makĩria mararĩrĩra ciana ciao makĩria ma 400 nĩ ũndũ wa kwaga mathomo makinyanĩru kuona cukuru ũcio wa Cieko ndũrĩ wandĩkithio na Ministry ya Gĩthomo nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria ikĩro. Aciari aya maugĩte atĩ mũmbunge wa gũkũ ũrĩa ũikaine ta Mercy Gakuya nĩwe wamathingatire makorwo makĩeheria ciana ciao thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe makorwo makimaingĩria thukuru-inĩ ũyũ ĩndĩ thukuru ũyũ ũgĩcoka ũgĩtiganĩrio na ndũrĩ warĩkĩrĩra gwakwo. Aciari ya ciana cia thukuru wa Cieko mwena wa Santon Kasarani marĩ na matokoya na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mercy Gakuya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũmahingĩria ciĩranĩro ciake cia kũmarĩkĩria waki wa cukuru ũcio nĩguo ciana ciao igĩe na mathomo magĩrĩru. Makĩaria hĩndĩ ĩrĩa maratabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ nginya wabici-inĩ ya mũnini wa County Commissioner wa gũkũ Kamau Maina, aciari aya maugĩte mũmbunge ũyũ nĩwe wamoririe mathamie ciana ciao kuma thukuru wa andũ kĩũmbe nginya thukuru ũyũ, no ĩndĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ arĩkĩrĩria waki waguo kuona ndũrĩ na cioro njiganu maĩ ona kana irathi njiganu cia gũthomerwo nĩ ciana. Makosa ni ya MP mwenye alitujengea juu angejenga na aende aregister shule. Tumetoka huko tunaambiwa shule yetu haijulikani, hakuna mahali imerejestiwa. Watoto watakuja kusoma aje kwa shule haijarejestiwa? Nani ataleta walimu huko? Promise hazifiki. No ni turokite ha wabici yake. Twoka aria twatuma wabici yake, tuthiaga tukerwo ndarĩ kuo. Muthenya ũngĩ turoka turi komiti andu anana, turoka tukaikara ha waiting bay yake ha wabici ino yake ĩ ha iguru. Rĩrĩa turokire arokire aratutiga hau ona ndatukeithirie kana kuturia ũrĩa tukugaga na ithuĩ tutirĩ na ũru nake. MP nĩ okire haha na agĩtwĩra cukuru nĩ akũhingũra na akĩeheria nginya mabati marĩa marĩ haha, na ithuĩ tũkĩrwo thutha wa wiki 2 nĩ gũkorwo arĩkĩte na ciana nĩ igoka haha wiki ĩyo ya mbere ciandĩkithio ciĩna uniform kana matarĩ, na tũkĩandĩkwo marĩtwa na tũkĩheo nginya mask. No rĩu thutha wa gũikara wiki icio 2 cukuru nĩ hingũre no nĩ wiki ya 3 tũtiĩrĩgĩte kũmuona agĩũka. Ciana cia mũciĩ wiki 3 tũtiramenya twambĩrĩrie nako. Kumana na ũndũ ũyũ aciari aya maugĩte ciana ciao makĩria ma 400 ithiĩte na mbere gũikara mĩciĩ-inĩ kuona nginya thukuru ũyũ ndũrĩ wandĩkithio nĩ Ministry ya Gĩthomo bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa mũnini wa County Commissioner Kamau Maina eranĩire kũrũmĩrĩra nginya mũthia. Tũtiramũthĩ tondũ wa mbere twokĩrire tene na tũgĩthura na rũcinĩ rwa tene. Rĩu nĩ tũmwetereire no korwo nĩ aremetwo rĩ atwĩre kana ona korwo nĩ kĩoro kĩremete no atwĩre tũrĩ ta aciari nĩ tũkũhota kwenja ona maĩ okorwo nĩ kũingĩria tuonereria ũguo nĩ tũkwĩrutĩra ithuĩ. Mwenye anataka kusimama asikuje kufanya siasa na watoto wetu. Ni kwa sababu wakati tulimchagua the other time hakuna watoto tulikuwa tunapeleka shule. Tulimpatia bidhaa na roho zetu. Kwa hivyo sisi hatutaki atufungulie shule. Na kama ni pesa amemaliza amekula pesa atuambie kule amepeleka pesa. Kwa sababu pesa ya CDF iko. Mahogoho aingilie kati. Sisi tumechoka. Tukitoka pale watoto wetu wako pale ECD. Alikuja hapa akasema wale watoto wako pale ECD hawajui atuwatafutiwe shule ingine. Hii ni shule tofauti na ile. Ati ile ijengwe shule yao hapo chini.
na hiyo ni kitu hatuwezi kubali. Tulianzisha msingi ikakuja ikazaa hii, alafu waseme watoto wetu hawajui. Igeria rito rĩa kwaranĩria na mũmbunge Masega kuya nĩguo gũtũhe mũrũgamo wake na kũrĩ ũguo nĩ rĩraringire ihiga. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mohoro Wagunya. Haya, arutani arĩa mararuta wĩra na arĩa mahurũkĩte wĩra-inĩ a matũũra ma Kawedo, Mugeca, Rondo ũmwe na Mũruka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu matigĩtwo magĩtara hathara nene mũno makĩria, na ũũ nĩ thutha wa mahiũ mao gũkorwo makĩiywo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Makĩria ma arutani arĩa matũngĩtio ngero ĩno nĩ arĩa maingĩrĩire thĩinĩ wa ũrĩmi wa mahiũ na nĩguo kwĩmathĩra ũboco wao mũthenya. Arutani acio arĩa nĩ aikari a matũũra ma Mugeca, Kawedo na Mũruka rĩu matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa mahiũ macio mao gũkorwo maiyĩtwo nĩ ekinaĩ. Arimũ aya moigĩte atĩ nĩ mamakĩtio nĩ ũrĩa ng'ombe ici iraiywo, kuona atĩ ngui itirakũga ũtukũ, magĩkwĩra aici aya marĩ na ũgĩ mũingĩ mũno wĩkinaĩ-inĩ ũcio. Ndĩrakoretwo ndĩ mwarimũ ndĩraritaya tũkĩgũre ng'ombe nĩgetha tũteithie, na rĩu ithuĩ tũratigirwo tondũ mekonotete, no tondũ ndĩ mũhoi Ngai ndĩrahoya Ngai ithe witũ atĩ ng'ombe ĩyo no egũtũcokeria. Mahiũ marĩa maiyĩtwo nĩ ng'ombe cia ngirĩndi irakamwo imwe irĩ na mahu makũrũ, kũrĩa nacio iringi irakamwo mũigana wa lita 15 nginyagia 20 cia iria. Ng'ombe icio nĩ ndirakamaga, nĩ ndirendagia lita 15 every day, nĩ tondũ ĩmwe nĩ kũhiũkia ĩrahiũkagia. Ĩmwe ĩrarĩ na ihuria mĩeri 5 na ĩyo na ndĩraimaga iria rĩingĩ tondũ nĩ ragĩthiaga tegũkĩhiũkia. Ndeto ya kĩeha nĩ atĩ ona thengia wa kũhũra roboti ceceni-inĩ ya borithi gũtirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio, haha makiuga borithi maronekana kũgonderera wĩra-inĩ wao. Na kumanagia na hau nĩ tũngĩũria thirikari ĩgerie ũrĩa ĩngĩtũteithĩrĩria tondũ ithuĩ no hathara tũratara. No na kũrĩ ũguo nĩ mahoete maabitha a borithi kũhũraga mĩriũngo mathaa ma ũtukũ, kuona ng'ombe ici ciraiywo mathaa-inĩ ma kabiũ. Tondũ he mũndũ ũtarĩ toro kĩndũ thaa 7, ũguo ng'ombe icio no anga ciairwo kuma thaa 8 cia ũtukũ kinya thaa 9. Nake MCA wa wadi ya Ng'araria Simon Mwaura wa Mwea nĩ acakaĩte ũici ũcio gũkorwo nyitĩte thing'a matũũra-inĩ macio, gũkũ agĩkĩra mũkonde atĩ ona atumia nĩ maingĩrĩire ũici ũcio. Mwanake ũcio nĩwe wethagĩra ng'ombe thoko. Rĩrĩa arathire gwethera ng'ombe ĩyo thoko ĩiyĩtwo nĩ mũirĩtu ũcio, mũndũ ũrĩa areteire arakorwo nĩ ũrĩa wendetie ng'ombe ĩyo kwĩ mũthuri ũcio mwene. Amĩona aragĩthiĩ kwĩ mũthuri ũcio aramũhũrĩra thimũ aramwĩra kaĩ wendirie ng'ombe yaku rĩngĩ ĩrĩa ndĩrakwendeirie. Rĩu Simon Mũkũrinũ arakĩhoya maabitha o honge cia ũgitĩri kũmatia mĩriũngo ya ũtukũ matũũra-inĩ ona njĩra-inĩ ciothe ekinaĩ aya mangiumagarĩria mahiũ maya, na makĩria mahiũ macio marĩkia gũikio ngono makahamũrithagio ĩmwe kwa ĩmwe nginya ceceni-inĩ cia borithi, nĩguo ene mahiũ mahũra roboti magakoragwo makĩheo ng'ombe ciao. Ng'ombe icio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya tondũ ng'ombe ndĩkĩrĩ ta ngũkũ. Ngũkũ no ĩgĩikio bagi na ĩthiĩ na ndũmenye, no ng'ombe nĩ kĩndũ kĩnene, ũguo no njũrie ũgitĩri wa gũkũ na especially Kandara kana gũkũ Mũruka ũkĩrorwo mũno tondũ rĩu nĩ tuona nĩ tũgũgĩthĩnĩra gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gĩtaũ. Tũkĩrie oro rĩngĩ mwĩrori wa Kameme TV ndũgathiĩ kũraihu, ndĩracokereria na mangĩ maingĩ no kĩririkane nĩ mũthenya wa marĩa matũrigicĩirie. Ũyũ nĩ DMG na home point gũkũ Tumaini Gardens mwena wa Mwingi, Buroti iria inyitanĩte na Enzio Shopping Center iria ihutĩtie barabara nene ya Thika Garissa Highway, thitima, maĩ, cukuru na thibitarĩ ici haha, ona kĩganda kĩa gypsum rĩ gĩtikĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ. Buroti ya 50 by 100 tũrakũhengerera na ciringi 69,000, nayo ĩka ĩmwe tũrakũhehera na 500,000 peke yake. Open Day nĩ Saturday ya tarĩki 21 mweri ũyũ. Weyandĩkithie kũhetũkĩra 0797-312-151 kana ũtũcere wabici-inĩ citũ Ruiru Taũni, Gĩtuamba Plaza, second floor, room number K6,
iguru ria Cooperative Bank. Home Point Investments Limited, your best investment partner. Mundu uria ogete na mutumia ni agite na kindu kiega na ni gutugwo atugitwo ni Mwathani. Kwamukira kiugo giki ta rugambirwo thimu yaku hura star 811 star 392 hash any star 811 star 392 hash. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nitwikiriire na guthingata mawatho ma ministry ya ugima mwega wa mwiri kwigita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wahĩtũka exam ũkaheo smart card driving license. Wiyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea na Peters. O harĩa ũrĩ hihinya star 483 star 4 hash ũheo 25% offer. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Menya thina ni umwe kandi no amenyere amenyerete baithikiri wone yagurirwo ngari akwambia gucocera iyo no acocere Njogo ya gicagi ndikwaga tauni-ini he akanda gwikirira maingi guku tuthima tunini tondu maya mai no mokuruga cemania na arata atatu maimite gicagi magithie tauni gucaria uboco hamwe na wagiriru kiri aranjiga we uyu nake kira na thina niguo wina muingi niki urauga kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko mundu no megwa kiaro kamutugo kau gakoragwo na andu othe hihi muturire wao ungicenjia na kugomera iroto hamwe na matanya mao ndiumirira ni ririku ni wagire ni kundeithagia gwetha mbeca to kunjaragira ruhe haha aiya weta tiga guthukura we tiga itheru we ndukahutie maisha bure guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro mũthenya wa Jumamothi ũkoragwo wĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka mwanake ũmwe kuma mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũthundũrĩte ũrĩmi mwerũ wa gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na ũkunderu wa mĩgũnda na nĩguo kũhotaga kwĩyonera kĩndũ kĩao kĩa oro mũthenya. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ arĩ na riboti ĩno. Bũrũri-inĩ ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte ũkoretwo ũgĩtabanio mĩgũnda-inĩ kana mburoti-inĩ. No mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, Dan Wanderi nĩ athundũrĩte njĩra njerũ ya ũrĩmi wa mwanya. Tũthondeke mĩgũnda wa mbere ĩtaratũmĩra tĩri kũrĩma na ĩrahe o mũndũ wothe kana nĩ mũthĩni kana nĩ gĩtonga kanya kau ga gũkũria irio ciake. Kũringana nake, ũrĩmi ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ kana arĩa maikaraga nyũmba-inĩ cia gũkombora kuona gĩa kũrĩa. Ti andũ othe mena mĩgũnda rĩ, ta wĩ ũrĩa arĩa me Kũmũkuru kwa Njenga, arĩa me Kĩbĩra, arĩa matarĩ na mĩgũnda marutaga irio kũ? Tũngiuga nĩ bũrũri ũyũ nĩ tũgwĩka 1 million kitchen garden o mũciĩ rĩ, arĩa maikaraga apartment rĩ, tondũ rĩu ta rĩu middle class arĩa makĩrĩ Nairobi maikaraga middle class rĩ, mathiaga thoko kũgũra indo ici kana supermarket. Ũrĩmi-inĩ ũyũ, Wanderi agatũtarĩria nĩ athondekete mũgũnda wa kũrũgama kana tower garden na ũrĩa ũtũmĩraga gĩcunjĩ kĩnini kĩa mũgũnda. Nĩ ũkuona tower garden ta ĩno ĩ thutha wa korona haha ũũ ĩrakũhe itina 50. Ũigĩte hau nja itina 50 cia spinach rĩ na itina 50 cia thũkũma rĩ, ciana ciaku nĩ ikũrarĩra. In fact ũkũrĩa na wenderie neighbors ciaku. Tiga mũgũnda wa kũrũgama, ena mũgũnda ũngĩcuria thingo-inĩ cia nyũmba kana rũgiri-inĩ na mũthia kũgetha mĩmera ĩtiganĩte. Atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna excuse
ciatinde kuruta irio auge ndiri na mugunda ndiri na tugukuhe nginya mugunda ungihangi hau haku ja hangi tumitaga hanging garden uhangi hau uguo uhande tuindo twaku turetusi twaku tustrawberry twaku riu twina kamugunda ka balcony urakaiga gaitina 40 ati ukaiga hau na gatiratumira tiri na kena drip irrigation system kena drip system ya mai iri ati ugutiga wa seti tumai tuikurukage o kahora ugathie thabari ona no uthie kiumia kigima ugiuka indo ciaku no irakura na nduratumira chemical uraria irio uwe haria ciumite kuona migunda ino ritumiraga tiri tukenda kumenya niki gitumikaga riu haha tutumagira muthemba wa ihiga toyo ngukuonia haha muthemba wa ihiga muthemba uyu wa ihiga ri witagwo pumice na githungu wina tulimarima riu tugateithia riera mumera kugucia riera kuiga mai at the same time ukanyitirira mumera haha uri riu igana kwa igana ukeheria gutumira tiri haha ugacoka igana kwa igana ukeheria mirimo yothe ya tiri Wanderi uria ni barothi wa maria maturigiceirie ni anyitanire na thirikari hari kugathika migunda teno kuri a Kenya tabarire riratwarithio ni thirikari kugerera ministry ya urimi ikirongoreria guteithiriria mbeu njithi milioni 1 mwisho wa mwaka uyu twi mweri wa 8 ni ndrenda ngorwo at least ni gukorwo hotete guthie micie ngaheana ngahanda tawa garden ta ici micie 1,000 tondu ni kukuhoteka so far ni hindi ndirathie cukuru yakwa ya mugwanja uka Nairobi county turi andu milioni 4 andu 1.7 milioni 1.7 ni mekuhuta riu ri tukoria atiriri ni tugubatara kindu gitagwo paradigm shift mwiciririe ungi tofauti ati mundu wothe ni kuhota gukuria irio ciake uthunduri uyu tiga guteithiriria kuhurana na ng'aragu ni ukoretwo ugiteithiriria kuramata maria maturigiceirie kuria cuba na ikombe cia plastic ciratumika maundu maya makataga kindu gitagwo breathers na githungu ni tumahuri tunini twa riera gakombe ta gaka wagakorari ndugate ithui hari ithui ri tugukoya tugatue kindu tukurie nako mumera na gatuike innovation hari ithui mitungi iria iku micie yanyu mituriku mutatumiraga macuba maya ma soda mutatumiraga matetwo kuu uguo indo ta icio tugaciconvert cigatuika solution ukarimira hau tuka make sure ukuria irio njega at the same time ugitire maria maturigiceirie no korwo ni ukienda uthakari uthaka ugokirwo hau ungiaga mbeca cia gicunje kia mugunda guku kwa Wanderi wina thendi citanyiheire 3,000 ni ukuinuka na mugunda na wi mukombori riria watu guthama mugunda waku no kiande ukauhura rugama uguo wina fiti 5.5 fiti icio 5.5 ri irakuhe itina 50 riu twendagia ciringi 3,500 wina kira kindu wina nginya mahiga mau turagwa ni muthemba wa ihiga uguragwo wa kuruta wira ucio wa ukuri ucio utegutumira tiri watua guthama cithondeketwo cia andu aya twitagwo urban communities aya maikaraga matura maya matauni-ini tondu ni athami wikaraga wi broti no muthi wino riu hanging garden ugagacururia hau uguo ugekira hau uguo we uhure thabari yaku ona tawe no garden ino ri ukamioya we riro rathama uthie nayo ungikorwo utai na mbeca cia kugura broti maguta mugunda umwe toy wa gwithondekera na baibu no ukorwo ugiguteithiriria kumeria mimera itiganite iria we na family yaku mwiko mugiteithika na gia kuria Kameme TV tabarira ya maria maturigiceirie ngikuhe uhoro gitau njita gitau wa Wanjiku
Ariu tuingira mwena uyu ungi wa mathako we mwendi wa mathako tumenye uria maundu maikarite na mehariria mambitika cia mbeu njithi matakiritie miaka 20 ciraririirio kwambiriria muthenya wa Jumatatu na kuria cirehete hamwe athaki matanyihiire 1460 mbitika ici cikahanikira kiharo-ini kia Moi Kasarani ona gutuika athaki megukorwo magikira mehariria kiharo-ini kia Nyayo. Muthenya wa umuthi Winnie Jemutai ni umwe wa ateng'eri aria makanyita itemi thiini ihenya ria mita 1500 na kuria timu ya Kenya yugite ni hariirie wega. Timu ya bururi wa Faranja onayo ni ikinyitie mbere wa bitika ici. Though I was working hard knowing that there is a big championship ahead. Although the Olympic championship was a bit tough, but we hope and praying that we will win as Kenyan. My name is Sashi Zoya. I'm going to be doing the 110-meter hurdles on the 17, 18 and 19. It feels good to be arrived. We're all excited, very excited to be here, and I hope the competition is as good as we've heard it's been. Hotani kuri timu ya Kenya. Tukihogokera ndeto egi kiumia kimwe thutha wa bitika cia Tokyo Olympics gukorwo cigithiririkira riu anyiti itemi nao nimeyumiritie na kuria moritie ministry ya mathako ukorwo na mutaratara mwega wa gutugaga athaki aria meka wega na aria mahotana nguga muno makiria nguga cia thahabu. Kuringana na Isaac Njoroge augite ati ministry ya mathako ni ibatie gukorwo muno makiria gikirira athaki na kurera iheo cia athaki ethi. Ministry ya wiki negwiciria ona kiama kia Olympics itagwo NOC kire anakio gitongoragio ni umwe wari muteng'eri njorua witagwo Paul Tegrat. Gwiciria hakwa ni thoni onao ene gukorwo matakunyita timu ino itu na guoko ta kiama ikane nginya organization ino matina support athakia magethie kana ateng'eri magethie ukona entourage kana aria andu aria mathire aingi kuria marari aingi ni officials a ciama no athaki marari anini gwiciria ne tukwenda gwikira mutaratara atiriri andu aria marethia kuria kurora athaki cio itu magiteng'era tukwenda tugina mutaratara thiini wa ministry na thiini wa NOC ati uria wa qualify time ya guthi kuria aria mariko makiuma thutha guthi kumona ni gukorwo ni athaki aria a future guthi kuona uria guthakagwo. So to expect a minister wa kiria wa sport. I was expecting minister wa PS. But also kuna mutuira minister Amina muno ngamya no hindira kiruzire muthuri na ki watho ta mutumia na ta dini yao agiro kwa ikara 40 days akimon atekuma ja mucii na kiongucia tutatoramona na guciria udahate na mwerekeo no ndeciria kuna CS wa sport munini ni agahiro mandate yo uthi kunyita andu aria ona guthi tukumoke ona mutem komera kindu giothe that appreciation ni ja muno kugeithia mundu kwa appreciation ni twethikira ni tukura twikire onoko tikatiba-ini onoko ti maundu ma gukugina undu utagwo mutual understanding ati muthaki wothe wa Kenya agihitia athi acire gorodi arehagwo mbeca cigana ona ndiakagota wakini Uganda ni merekire marekire tondu kwao ni ritaro ria mbere gucia kumenyera kamutugo ni kindu kiru muno ithu twamenyeria atiri mathako ma ni maitu koguo no macinde gorodi ucio gathira no riria tukanjia gute uhotani uyu nigo tukamya kwigoro tata uko tuna mutaratara mwega wa undu ucio ati ministry na regulation wahotana gorodi tukamenyaga ungihotana gorodi ni milioni 1 ni 500 ni milioni 3 nigo tuko tuna standard ire yagirire for now. Tukimaja waitoka cia Kenya bitika cia ligi nene ya Ngeretha ni cicokereirie na ciracokereirie hwae wa muthenya wa ira kuria Arsenal